na ithuĩ tũgũkĩte gũkũ kwa mheshimiwa nĩagũtũbatie nĩwe watũhe ngari ici na nĩiratũteithia mũno. Mwanake ta ũyũ nĩagũgĩa ngari na niĩ na arĩa angĩ twaheo tũrĩ andũ 10 na kũrĩ angĩ makũheo magũthiĩ Nyanyuki kũgĩra arĩa mena ciana ciĩna special needs. Koguo nĩtwacokia ngatho nĩ mheshimiwa na tũrĩ akenu mũno. Mũndũ ũtarĩ na wheelchair wa mbere ndangiuma nja, agũikara o nyũmba, na mũndũ ũngĩkona mũndũ wĩna disability ũraikara nyũmba mwerũ biũ, ũmenye ũcio ndaumaga nja, nĩarabatara wheelchair ya kuma nja nĩgetha ahuhie rĩera rĩa nja na ote riũa, nĩgetha akorwo kũrĩ handũ agũtwarwo nĩ arata ake nĩagũcerangio. Na wheelchair nĩ njega tondũ nĩĩkũgiria ũgĩe bed sores, nĩgũikara ũkomete mũno, still mahĩndĩ nĩmagũ stretch, nĩũkũigua ũnogokete wega, so wheelchair nĩ njega mũno.